Hi guys, habari zenu. Netuoka, hithi tetago the Wanjohi Queens, na tutire uru na mudu. Hithi ni hithi tugire tugu ikara na muthuri umwe, tutari bara, tutari na weiru, tutari na makoro, na tutari na uru na mudu, uriku kana uriku. Tumwedete inyuothe, inyu mwitikirite guka nigetha tutwarane thabari ino imwe twi hamwe. Mugetikira go subscribe, muka like, muga share. Muga tu komentira komenti shia magegania ngai wa moyo wa murathime muno. Nii jitago kathiri ni wajohi. Na wajohi ni muthuri witu twina ruthu haha. No muthuri ruthu ni oka ni oneka. Ni auma na kuria arathiite mihango. Ni ekumwira kuria arathiite. Haha. Na tugacokia ngatho muno. Tondu riria ndi haha ndiika ni njiguaga mboekete muno. Na ngaigua ndi na ihoru riingi. No riria ruthu oka tugiika show twi hamwe ni njiguaga changamukite muno. Tondu onake ni aheaga hinya. Tondu ni murata wakwa ni ta my sister ni mundu tuceaga maundu maingi muno to maundu ma muthuri tu nginya maundu ma muturire na maundu ma gwaka mucii maundu moreri wa ciana uguo ni murata mwega mundu tuteithanagia nake ngacokia ngatho muno ni we Ruthu guka na ngwenda ugeithia andu aitu haha andu matwendete muno na andu Madu wa magegania andu tutangihota gutariria ni andu a muhirigo uriku family ya magegania ino twinayo haha ya YouTube channel aya metikirite gutu support twita the Wanjohi Queens ngai amurathime muno na mutigathethuke muikare o hau tondu twina maundu maingi muno maria turirehaga ona to umuthi wiki umuthi twina tafarira thaka taki na nginya rucio no kena hindi weki uguo mukorwo mugiikara haha mugiturumirira tondu ni tumwendete muno ngai wa moyo amurathime muno rekei Ruthu nake amugeithie na amuhoithie nigetha tuthie na mbere hello hello muriega nyi ndakanda na ndamugeithia ringi nyi njitagwo Ruth Wajohi, nidoka, gami hango neigi hete muno. Nikoleto gioneka, kuleto debisi kiasi. Na nidauga, nidauga haha nigoshukuga, nipole, nidwado na makoleto makihuradhimu. Ege maako lore geka, konyita gaku, ya lakarale geko yone modoge. Nidauga pole, pole sana. Kumanya na omothe, dhimu shanyumu hule, nigusha wakakusha wakakuwea. Nikoleto debisi hanini, nore umihango wagane dhila dhilete. Naidwe tabaa kwa bia na mahoa, tada kwa bia mauduma ito na mahoa ya. Tuka ilaga ikawo duto, tumuilaga haha toki nyete negai, nyo toki nyivetie. Nyo guonu tukwa bako, shokia gado, yudu wa gai. Amudhi kuni tuwa gotea, tuwa wega ina gotele gai yugi uhana tawe. Nile gionu yudu wa mudhe nyo ukiobe, utuka kwa lili aduwa ya hivyo yutu wa matwini. Ayo tuhete hamena wedomu ike, maga tuweda, naidwe tumedete. Eka wedo wito na otule, nila tuhote budhi na bere hamwe. Tutaitha nagia, maga tutaithia, tukamataithia. Anikuwa danyi wakuna kwa murugo jesu, daho na dasho kia gado. Amen, amen, amen. Thank you sana. Thank you Ruthu. Gaya kurathime muno. Amen. Nudu wago tuhoithia. Na gotomenyi vya tegotiri odo ogia bereria, utaigete gai bere, utueke wago therema. Na nikio tutabolete gai todo, onago kinya hau tukinyete. Tutagiga gai wito bere, tutigithie na bere Ruthu. Shaitani noe theka mweke gako tuigi. Gerera ukore ni tuhetanirie kana ona ni utairwo kana data iyo ni muthuri ucio ni kirathekia agutere haragukenia no ndagutute ndagitute tondu ni twihokete ngai na ni muthuri twendete muno ucio witagwo wa Njohi muthuri tuhete gitio na nginya we mwenyewe ngakuhe gitio ni tondu wi mutumia wa magegania ti atumia aingi magitikira ndeto ino atumia aingi ni aria maikaraga na hau thutha wa hema magabanga maundu utaramenya ni maundu manaku maundu matari mega na maundu mau nimo ndirenda twaririria umuthi maundu maria makoragwo na atumia na tutirauga ati ni atumia tutirauga we ni wewe hau wewe ngucia nduru wa muthembo ucio acha turauga atiriri atumia aria ona mutumia uria wiitaga good wife atahikire irio mutumia eiko guo muci no ni areciria na agethugunda tumaundu tutari twega ne ika ona tiere no ni areciriria muthuri wake he handu angikorwo agithie na ageciria na meciria make akauga atiriri ingenyita muhiki ucio no ndimurogithie ati muhiki oi ndamuoya na ndari amuona ma ndamuoye
nikwiciria eciragiria ni mundu tai na meciria mega ni mundu tai na meciria mega na mundu wina ngoro itari njega ya weiru na kwienda riu ngoro yo ya weiru ruthuri niyo ndenda utariria atumia my first wife tawe inyo ni tukoo tumurutire ngobia muno tondu inyo ni inyo mwambaga muci tugagikora at least ni wahata hata ni gwathera thera ai eheria mahindi na ene weheria mahindi na ni ngagiuka guthugua thaburi egacaina kana ate no ni ukoraga ithugue muno muno tigo thugua tate giko kiria kiragwo kiuru ni ukoo weheretie ni wega kwari oro ama no gakigeria guthugua no gagithugua no gakurikiriria na ni ngoka kurikiriria ni ndirenda utaririe arata yaitu ni aratega muno kwanja he no ndungi kwanja turorete road to 20k subscribers ni ndu tu andu aya ni andu a bata aya andu aya ni andu a magegania mapenda tena ithu kameda kamaka ni gutwenda piu na haha ti horo wa itheru haha ti kweyugithia haha ni murutite wira mwega muno na we uratwirorera we unyitithanitie family ino ugatwikaga ati view yaku ni irataranirio hare na nduri ura subscribe turakuhoya u subscribe nigetha oriria twaikia video ugakorwo we wa mbere gukorwo we notified ukamenya he kindu the Wanjohi Queens maikia no gakorwo gitwirorera ithu twina andu mena wendo muiki muno na nitumwendete muno mafansi maitu inye mutwandikagira message cia magegania mugatwira maundu maingi mugatuhurira thimu ruthu ni wigua thimu iria ciukaga nyinge ngai wa moyo amurathime muno nimateithikite piu na makaho na ingi ni aria mahonete angi ni aria mataretikagira makagia na uhoro ucio wa gwitikira tondu kuregaga ni kwa okoro gwi kunene kiu nikio kironda kiria githumbura nikio kiriaga atumia kwa sa atumia nikio kimaria kwa gwitikira ni njiraga mutumia mawe itikira undu uyu na ni gukuhuthira ukarekania maundu handu hagutura utitikanitie maundu ndamuria atiriri muthuri akoretwe atwite matuama ndungihota kumugarura ndungihota kana ni uhane atia kana ni uhane atia no ndituraga na maithori na muthuri ni atuire matua niguo mutumia kaba gwitikira ho ni hakoragwo he haritu no ungiiga ngai mbere ni ahuthagia murigo ucio watuika wa kuhutha atumia nao inyue mama first wife weiru tigai na weiru tondu nie kwenda igwirire kathiri ni weiruma hau ndu ndiho tungikinyite atumia ni maragia na meciria maingi na atumia ku kuheagwo ndeto ni wenzako imagine tiga we ni we na maisha maku na nie ni na maisha maku kathiri ni we na maisha maku na we mutumia wi hau tua matua na na we utweke ni we na meciria maku na muturire waku ni waku tiga kuheagwo ndeto ni atumia tondu mongethikiria atumia ona gwaku ndungiikara ngikora ni wohire mirigo ni uthire na guthugundiro maundu matinie kone ni mawe waku ahika waku ahikanetie ingithie kuna ugathi ukegeria tukaitunge twa tutari twega kwambihia nano na kou ugathi ukia muthuri waku ati ndaigwi atiriri kathirini atiri watumi athuri tiriria maikaragirwo cabaci na ni ndigagwo niki athuri matendete kuria cabaci uguo kana ni haria ciaragwo ni cikaragirwo ahi atumia maci ciitikagia monaga tari o irie no ndigwi ciria ni ciaikaragirwo ndigwi ciria ni uguo no reke ngwire atumia haria atumia amwe na amwe tondu athuri na bana ne muno ya athuri ona muthuri ucio aga gukwira ati ni mutumia ungiahikiti ni makoragwo makimenya na haria mathiaga riu mutumia ni maremenya ni maremenya no wera kuona we wikaragwo hau nduri undurani nduri nduramenya riu kuri atumia ange matakoragwo mena ngoro njega riu a suspect hanini uguo muthuri wake he handu arathie akanjia guthie kwa waganga ni undu wa muthuri na mutumia ucio ngi muthuri wake muthuri wake ithe wa ciana ciake nigetha akigire gwake nyumba agage guthie wira kumathukumira aturage o hau aturage hau athie ngukaga uguo ni undu wa mutumia wake no herithikaga ndo hau niho ndigagwo ta matarerio mere no herithikaga he atumia no nyi mutiria muthemba ucio nyi ngona atiriri he wakorogera muthuri wako riu ndaigwe marugagirwo gakima gakageko atia ha kena uhoro gakima gakafagara
kana kariko gima ya kawaida kimare muthuri ri ugagithondeko na gakima wayo kakuka ugari gakima gaku ndio kuthondekerwa kaome na kana gakanyama tushugwa watweka tushugwa netu turaruta mitugo eno nigetha riu anjohi aturage o haha ona ndandirikanaga haya ona thimu ri niko na he kaende andu agaruthu ni akoragwo kuo anga ni akoragwo ku hinde ona thimu no hinde no engire kathini arendo ikere o haha agathi agacoko athi athi ni kiorogo ka athi taoni cia kwina ngari cia gwito acadi kwamba guthi umuthi agacoko haha ati nati kawaida nyori eketwo tikwendagwake ngai aramuiguira tha we ureciria gwika uguo kana we wikite uguo wina chance ya gukorwo kihera uherere ngai waku nigetha akuohere mehia mothe na mau ni mehia ni mehia marito muno tondu riri muthuri ucio weka uguo uri umenye na twana twake tumwetereire tucio thagiririo fara tukuru na tuwe ni dadi wao kume dadi wao kuria ri nake ni mundu muthondeke ndaririkanaga ni mama ndaririkanaga na atiri mutumia we wikaga uguo no ti ama atiri ama aturora ni ega ni ega ni andu ega na metigirite kai atumia ara mekaga uguo ri uo wecirie kena second thought gitumine giki ni uciarite one uciarite kana gakairitu ugaciara kana gakahi kaku kangikahika kana kahikanie gekwo uguo ri ni ugakena ona tiga gukinya uhoro wa kuhikania we tondu wina twana tondu nie ndina twana ri uguo we urekwo ni undu wakwa ri no nyende gwikwo uguo kana twana twakwa twagage kuona baba wao ati tondu we ni wa muthiururire na nie ndireka uguo ni undu wake ni kwienda na weiru na weiru tondu we ndurenda ni ndurenda nie ndaithike urenda we uteithike na muthuri ucio tondu we hau na we na hakiri ciake ri cithame gwake ciukaga gwako cikoragwo gwaku ngai aratuiguira tha na ngai atuhe ngoro ya o mundu umenye atiriri o uguo ureka mwenzako noguo nawe ukagererio na ngikorwo ciana ciaku no guku ti handu hangi no guku angikorwo ni uratesa ciana ciene nigetha we wikare na muthuri wene agage kuinuka gwake ni undu waku agage kwimenya kana agage guthiaga guthukumira family yake ngai ni arakuona garurira garurira na utweke mundu wa kukorwo wina ngoro ya umundu ngoro ya wendo na ukorwo ukienda mutumia ucio ungi tondu o uguo we ungienda gwikwo ri ndwike mwenzako ona gukiria ngindeithire mama arathi atwana tariu we twana twana twakwa ri ugatuthiira maundu matari mega twana twana ukariu atiriri mwana nie na muthuri nawe cirokanira ku mwana wa mwingiriria ki na githe ndukuona kuu ni guthie muno kuu kwiragwo ai ni woka muno riu angikorwo ni ukinyite ciana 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 waciuria ki ona cina ndiga gwate cirokira ku wendo wanyu na muthuri waku no rio ngi cirokira ha iyo ni ngoro ya wiru iyo yothe twitaga ni ngoro ya wiru na kuyenda na ni ngwenda gutariria tumia tondu wauga muno muno ni tucungwa tukoragwo na tabia ino ni mataririe ndi matare wega ndi mere atiriri angikorwo we wi wa muthemba ucio na kiria muno muno gitumaga ati ukorwo ni wagia na meciria ma gukorwo ati no weike mundu ta ruthu uru kana umwikire twana twake uru kana umwikire muthuri wake uru reke nguhe thiri umuthi ngwire thiri ya gukorwo utegwika uguo ni riri caria undu waku wa gwika ndukagia na time ya guikara thi gwiciria ruthu kana gwiciria muthuri ucio kana gwiciria muthuri ucio kuria athire kwi ruthu kana kuria ekire kana kuria mathire out na ruthu
kiria gureire ruthu kiria ruthu ehumbite oguo ngiona ruthu ehumbite ri ukira tene uthie wira uthukume mbeca ciaku ona thukuma ina muthuri ucio ugure kiria we urenda tuhanane tuhanane kana tugitwarane no ungiikara haha we ndurutaga wira ati wi gacungwa wetereire muthuri ucio mugayane na mono mono ri ta riu ruthu ri ni ragukora mwina kambuni na wanjohi na mumirutetie haria scratch mukamitwarithia mukararira mukagana na ku mukaga gia kuria mukaga gia kunywa nigetha kambuni yanyu irugame na ikarugama ni undu wa ngai na nie ndaingirira hau gatagati ni ndirenda ati tugane nuthu nuthu na hatiri kindu giaku na hatiri kindu giaku kathari hau iru uraingirira ukaina mundu ni athiira ni athiire uria ungi makaharagana mucii ukaharagana ta matari mere atiriri mundu ri uhoro wa gukorwo ugiciria ucio ungi kana indo irie nacio ni undu wa wiru uria winaguo ngoro-i na ni indo utamathite we na thigino yaku-i icio ni ndathime icio ti ndathime icio ti ndathime ona hanini mundu ni agarurire mutumia wewe hau wewe kaa mitugo iyo garurira na ukona maundu ma gwika tondu idomite irehaga ugoma ni deaf workshop niguo riu maundu mathiaga ugethugunda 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 ugakora maundu mangi ni makuingiria ona utareciirie maungoma meni maungoma ugakora maundu ni mathukanie na ungoma ucio niguo urakora riu ugiciriria mutumia ta uyu ukamwiciriria guthii kwa muganga ati nigetha hau akinyitie maundu make maruga meceni nawe uriganeatiriri ona ningiteceko nawe ni urateceka ta muthuri uto ni uri umwe tondu muthuri ucio anyitwo ni stress kiria arakurehagira kana kiria arandehagira ni kiarengeka ni kiarengeka na no warehe kosi ici ciothe niwe uthire gwika maundu moru ni tondu ndenda gwithamba maguru ndithambe mutwe ndithambe na nakunie nyorothe kaurire iguru ndihumbirite ndeherwo tondu wi gacungwa we urite muno na uhenekete muno maisha mau magukorwo ati we on bed of roses every time mau ni maisha makoo me makuhi muno na angikorwo ni utuite itua ukamenya ati ucio ni muthuri waku nayo ni family ingi waingirira you have to work hard no nginya ukorwo ukirutira kuruta wira na hakiri ciaku na moko maku na wage kwienda nigetha atiriri meciria maku matikagie na time ukoragwo we very busy na maundu maku ta weciria ati ruthu ena gacuire keru na we nduri na aragureirwo kina ati ni aragureirwo kathuruari ga thiinie yani wina ngoro ihana ya goma tondu riri uraikara nginya muciuri-ini wa ruthu wanda kanya ni kite keru atena ya mareithi nawe yaku ri ni plaini ukona ya ruthu ni ya goro na yaku nduthii ukagure cie nduka thuruari cikiri nduka uma uthii ugure yo ya mareithi urenda tuhanane ona gura ya hoiti na ya ruthu ni ya pinki uhanane wa mukirakira nigetha riri utagwaka gwaku utari na stress tondu ngiigirira ngoro ya wiru ni ukuona mwaki uguthukia thura ukure na ngai ndarakenio ni wega na nginya ndungirathimwo ndungindu ni marathimwo ya kuona wi kindu magigi akiri guo wi kindu gitari kiene na ndarakenio nginya ni we ndangikena ndangikena tondu maundu mau ni moru muno ubatie gukorwo ugiciria atiriri ni ndokire mucii wina mutumia ni we wirugamie na maundu maku mwina muthuri waku tiga guthie guthumbura ruthu ukimwiraga ehe ungitwarithia ngari ihana ou nani ndina kang'oeng'oe karathi gakihoragira kana ona nduri nduri nginya mwithikiri no ni urenda kiria wakora mucii ucio uheo na nduwi kuria kiumite hau hatiri kirathimo no nginya ukorwo wina ugi munene muno wa kumenya atiriri ni ubatie gukorwo wina limit ya gukorwo ati indo ciene tiga gwiciria uhoro wacio tondu icio nicio cihinjagia andu na icio nicio cikurehagira meciria moru magwika andu uru mahindi ona hatingikorwo hena itio hatikoragwo hena itio ona hanini mutingiiguana mutingikorwo mwi kindu kimwe tondu nimukurehanira maundu matari mega
na mwage kuiguithania ruthu anga ni uhotire ndienda guikarange kuhotagia kungara ona kuni kuo muno na kungara wamera kungara ri ma ni mae he mundu anyandikire anjira ati he kindu turekira tu maaini tutu maji plain tugaikara twi manga aterere mama ni mae eroreri ruthu maji clear mane kiria ati nake arudai ka twi manga ati tata wa mehe mehe ne wa refa ati ha we manga ha ati re manga ata wa to mojo ata nyata no to mayo ra ati no to mayo ka thoda kiria tene kane anga maha ya tata ni ma ka ya ado ya ruth anga ne urasi menyanya muisi we ndi uthagira Uthagira? Mwisho tuti uthagira. Ona muthuri witu ta uthagira. Ni muthuri mwega muno. Muthuri twendete muno. Muno.